Liza, niĩ ngũkwĩra mũngĩ nĩ mũtare. Ũka haha ngũtare. No ũkorwo andũ arĩa othe ũraria nao gũtirĩ mũndũ ũragũtara, gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra ma. Reke ngwĩre ma niĩ hakwa, reke ngwĩre ma ũrĩa gũthiaga. We have been there and we know how it goes. Right now rĩ, nĩ ũratuonia na ũgatuonia ũrĩa ũrathomithia ciana, nĩ ũramacenjirie cukuru, ũramagũra uniform, ũramarehe cukuru, na ũgacoka ũkaiga atĩ kinya atĩ tondũ ona mathiĩ athiĩ nao ndarĩ kĩndũ amaneaga, ndũgũcoka kũmetĩkĩria kinya mamwarĩrie kinya thimũ. Nĩ sawa, tũtirarega, nĩ wendi waku tondũ ciana nĩ cianyu inyuĩ erĩ. No ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũĩ ũhoro wa school fees. Haujui kitu, iti hĩndĩ wanjia. Amba ũthiĩ ũingĩre macukuru ũmenye high school rĩ, kũrĩhagwo mbeca cigana. Kuma form 1 kinya kĩrathi kĩa mũico. Ũcoke ume hau, ũthiĩ university kana kĩrĩa ma colleges ũmenye school fees nĩ how much. Ũgĩcoka kuga atĩrĩrĩ, ciana nĩwe ũrĩthomithagia. Ũrĩte, reke ngwĩre ma, ũrĩte. Ũgatunyithia Karangũ ma brands, ũgeciria nĩ Karangũ ũraherithia, ũkarumithia Karangũ, ũgeciria nĩ Karangũ ũraherithia, to Karangũ, it will affect you indirectly. Tondũ mbeca iria Karangũ aronaga cia kũrĩhĩra ciana cukuru, egũciruta kũ? Ona niĩ ndĩ Karangũ ona ũngĩndwara kũ, ngũthiĩ njuge rĩ, ũrandunyithire mawĩra mothe na aranumithia online. Ndirĩ handũ ndĩraheo wĩra rĩu. Mawĩra mothe nĩwe ũroire. So, let her do that. Reke athomithie ciana tondũ nĩ akĩonanirie na ũhoti ũcio. No wĩke atĩ ndũĩ no tũrona online. Maũndũ maya records ici Karangũ nĩ egũciga. Rĩrĩa ũkahinyĩrĩka wone rĩu nĩ wanjia nyingĩ rĩu gwĩka atĩ ndũkahota gũtindĩka Karangũ. Umepotea kabisa. Andũ nĩ matiganaga na maka co-parenting. Ũkareke ũreke Karangũ athomithie ciana. Actually ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, Karangũ athomithie ciana nawe ũmaheage gĩa kũrĩa na ũkamahumba. Ũguo nĩguo mũragĩrĩirwo nĩ kwaria. Nawe ũtige kũmũhũrĩra online na ũtige kũmũbutithia mawĩra. Tondũ ũngĩka maũndũ macio mothe wambe ũrore ona ciana ciaku. Ciana ciaku nĩ iranindi kĩ? Kũrĩhĩrwo school fees. Ciana ciaku nĩ iranindi ithe. No rĩu tondũ ũrakĩonanirie nĩ ũgũkĩhota rĩ, no ũgĩthiĩ na mbere na kũhũra Karangũ. Ũndũ ũru nĩ ũgoka gũtũrĩra online. Ũru nĩ ũgakaya uge atĩ kĩrĩa school fees. Na nĩ wanjĩtie ona ndwanjĩtie kũnegena. Ũreka maũndũ macio mothe ũkĩnegenaga. Ũkiugaga ĩĩ ndarathomithia ciana. Ndarama ona amoya ndamacokagia na kĩndũ ona kamũgate ona gatumbĩ nĩ sawa. Agĩũka nacio woe ũikie dustbin. Angĩkorwo maũndũ make mothe ũraiga maũndũ mothe nĩ sawa-rĩ, maũndũ mothe nĩ sawa-rĩ, ona niĩ ndĩ Karangũ ndingĩgũra, ndingĩ waste mbeca na ndĩna mathĩna mangĩ atĩ njũke nengere ciana ciakinya kũu kĩndũ kĩrĩa ndamagũrĩra gĩthiĩ gĩgateo. Ndingĩgũra ona niĩ ndĩ Karangũ. Rĩu it's up to you. Tondũ haha maũrĩte, ũrĩte. Niĩ ndiũĩ nũ ũragũtara but umepotea kabisa. Ithuĩ tũrĩ, ũria atumia arĩa othe matiganĩte na athuri gũthiaga atĩa. No rĩu rĩ, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, woete mawĩra mothe, ũthiĩte ũkĩoyaga mawĩra mothe ma Karangũ. So Karangũ rĩ, ona ũngĩmũtwara kũrĩ Karangũ nĩ akaiga mũtumia ũyũ anumithĩtie online. Agatũma lose mawĩra mothe kĩrĩa ma brands-inĩ. Nĩwe ũroire mawĩra macio mothe. So, we nĩwe wagĩrĩirwo kũrĩha school fees tondũ nĩ akĩoire mawĩra makwa mothe. Maũndũ marĩa ũreka, tiga kũmũhũrithia, kũhũrithia Karangũ online. Wona Karangũ athiĩ gũcaini hanini, ũgoka na kĩũndũ. Ta rĩu athiĩ rĩrĩa athire kaũndũ karĩa kararĩ kuo priesthood na andũ maramũiyũkia. Ũramĩkire sure mũthenya o mũthenya ũcio no ũka na kĩũndũ gĩa kũmũhũra. Uge ĩĩ, ndarathomithia ciana. You made sure of that. Atĩ ndũrenda Karangũ handũ aratĩo ona hanini. Nĩ wega. Tũtirĩ ũndũ tũkuga, no ũririkane atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mwehumbĩraga mũrĩngĩti ũmwe, na kwĩ hĩndĩ ũtangĩendire kũgweta kũigua cia Karangũ ikĩario. Ũririkane ũguo, ririkana tu, tiga, tiga rĩu nĩ ũtũheire maũru maingĩ mũno ma Karangũ. Reke twambe twehere, amba rĩu ambia gũtuonia mawega marĩa gwĩkĩte kuma rĩrĩa mwahikanirie, kuma rĩrĩa warĩ mũnini, rĩrĩa warĩ kairĩtu kahĩnju. Ririkana hĩndĩ ĩyo irio anakũgũrĩra, kũhumba na kũhumba. Ciana icio cigakũra igakinya hau. Ririkana tu kawega karĩa neka ithe arakĩire mũgĩũka kũhĩtania rĩ, ũretereire ambe akĩre aciari aku. Arĩkia gwakĩra aciari aku nĩguo weyumĩririe. Rĩu rĩ, ririkana kawega kau kanini atĩ nĩ atĩ he atĩ mahiga macio makĩte kũu nĩ Karangũ ũgũrĩte, nĩ arakĩire aciari aku nyũmba. Onawe tuĩka mũndũ wa ngatho. Angĩkorwo ndũracokeria Karangũ ngatho, tokorwo noguo woka gũtũruma ona ithuĩ online, andũ arĩa managũ support. Tokorwo noguo woka gũtwĩka. Rĩrĩa tũkahĩtania rĩ, okorwo noguo na ithuĩ ũgoka gũtwĩka hau online, gũtũhũrithia. Nĩ ũreka ũru mũno. Akorwo nĩ mwatigana, tiga machungu macio rĩ, rĩu amba ũkire. Concentrate on your work. Ũkĩrere ciana na ũkĩmathomithia ũguo ũrakiuga nĩ ũkũmathomithia. No ndũkanoke gũkaya online tondũ no tũgakũririkania. Tũikũiga tũrekondi tũu, tũkũtũiga biũ biũ. Ũrĩa we ũrehota, ũrĩa we nĩwe ũrathomire no na wacenjia mwana, wacenjia ciana cukuru na uniform, othe ũkamahũra mbica othe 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 mbica na ũgekĩra online. Ũrĩa ũrehota, ũturithie Karangũ. Nĩ sawa, mũturithie. No ũmenye atĩrĩrĩ, ũguo ũreka tiguo gũthiaga. Aria na andũ wega arĩa matiganĩte na athuri. Hivyo haiendangi hivyo. Hivyo unafanya kuigũtha kĩgũthũ gĩthũri nĩ ũgũtiga Teresa. You also have to go down. Ndũngĩtũra igũrũ harĩa ũtũre ũrumĩte mũndũ. Kamaku marakara karĩ marĩkũ? Angĩkorwo nĩ ũrenda ona wahĩtĩrie Ngai, Ngai akuohere rĩ, ndwambe ũhoere your fellow human being. Wamba ũhoere Karangũ. Ona ũkĩthiĩ kuoherana kwa neighbor na kĩndũ, wambe ũhoere Karangũ. You at least ndũrĩ kairĩtu katĩ kanini ka mĩaka 20 kana 18 hau. You are an older woman. Mĩaka 35 nĩ mũndũ mũgima, nĩ mũndũ ũramenya maũndũ mathiaga ũũ. No mũhaka ũthiĩ wethe, tiga kwaria na airĩtu aya nini, thiĩ wethe andũ mena kĩrĩa. Tiga kwaria na mũndũ ũrĩa wĩna wendo mũingĩ kũrĩ we, ũrĩa ũragũtara na wendo. Etha mũndũ ũrĩa ũragũtara na ũrĩa ũragũtara atarĩ na wendo, ũrĩa ũragũtara na gũkwĩra ma ma ĩrĩa ĩtũraga. O ũrĩa ũraigire, Ngai nĩ mũciri, Ngai aciraga ma na kĩhoto. Ũmenye ona Karangũ rĩ, nake Ngai nĩ ekũmũcirĩra na ma na kĩhoto. Ona ũgĩciragĩrwo ma na kĩhoto, menya ona Karangũ nĩ gũcirwo. Na ũmenye atĩrĩrĩ, kaũndũ gothe mũndũ angĩka, ke ngwĩre ma, ona ũngĩandĩkwo wĩra handũ, ũtige na ũtũrĩka. Ũkũrĩo nĩ thĩna ũgĩkona wĩra ũngĩ. No taguo, rĩu Ngai tondũ nĩ akũhe maũndũ, ndũgeke maũndũ na ũtũrĩka. Let me tell you the truth. No ũngĩbutwo wĩra, nĩ mũndũ wa kũbuta wĩra, na nĩ ma we ndũhĩtĩtie, Ngai nĩ egũgũcirĩra ma na kĩhoto. Ona ndũngĩikara mũno ũtonete wĩra ũngĩ, na wone wĩra ũngĩ mwega ona gũkĩra ũcio ũrarĩ. That is how it goes. Koguo ona this situation it is the same thing. Wenda Ngai agũcirĩre na ma na kĩhoto, tiga kwĩgũtha mũno gĩthũri. Tiga kũgeria gũturia Karangũ. Yes, Karangũ rĩ, wendo waku nake nĩ wathirire. There is nothing you can do about it. That one there is nothing. Angĩkorwo wendo wake wĩ Karo, Karangũ ndarĩ hĩndĩ agatiga Karo. Let's speak the truth. Aria na andũ arĩa othe mahikĩirie atumia a kerĩ. Ongea na wao, there are so many. Na ma ũyũ wa kerĩ matingĩmũtiga. Ongea tu na watu. Tiga gũtua no gwaku, gwakwa ĩ, gwakwa ĩ, ongea tu na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ force Karangũ atige Karo. Karangũ ndagatiga Karo tondũ mũndũ nĩ eka. Karangũ no atigire Karo nĩ gũkorwo nĩ maremanwo. But it's not because anybody is saying. That one you should get it in your head. Akorwo we nĩ wanogire rĩ, na nĩ wakiugire ndũrenda rĩ, kĩhiko rĩ, is okay. But move on. Tiga kũruma Karangũ. Yes, nĩ wakĩonire nĩ gũthomithia ciana. Congratulations. We wish you all the best. But wacha sasa mambo ishe. Sasa wacha kutulie sasa. That's all I can tell you.